na ndi mukenu ni gukinya gukwa Kameme. Thank you. Ni uhana gukena we. Asante. My brother, yes. Nitukwendete muno. Hindi wege watugocithirie tukigwa wega. Asante. Ona kuria kesha. Kiyo kiu ni kiega. Asante. Tutithie wira. Ani uguthi kuraihu. Amen. Ithia andu. Na ni njitagwo Aizo wa Kigoco kuma kuria Mwiki na ndikiinaga kuria Pia Hirothu. Niguo. Ni kuria Ruiru. Tutairie kuigwa thauti ya kuria. By the way kwanyu niku? Witu ni kuria engineer. Kinangofu. Na niki wina hata mundu wa kuria Kirinyaga. Na wahutanĩtie na maĩ ma Kirinyaga nĩ kũgerera ũguo ngĩthamba namo. Ni haya andũ a Kirinyaga ngwĩciria nĩ mũ understand hau. Karibu sana my sister, how are you? I'm fine. Welcome. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi naitwa Prophetess Jilfin kutoka Pia Hirothu and Reverend Mary Lincoln. Wow. Hĩndĩ ĩngĩ watũrie nĩ kiwĩkaga? Ndamwĩrire nyendagia nguo kũrĩa Imenti House. Nĩkuo nyendagĩria nguo cia ladies. Imenti House ikoragwo ku? Imenti House iko Tom Mboya Street. How Tom Mboya Street, direct opposite Equity Bank. How nĩ nguo cia taki kana cingĩ ciothe? Nĩ ciothe. Cia men kana cia ladies. Ladies. Nĩkĩo wĩ smart ũguo? Rĩu moka umagemia ũguo? Nĩ kiosk number cigana? Shop ZDB 80. Ndukimerere wega haria. Shop ZDB 87. Koguo mundu akihituka ũguo. How Equity Bank direct opposite Jilfin's Collection. How ukore madam ucio. Ukore Jilfin. Tugeithie. Mwathani akumio. Amina. Na njitagwo Minister Purity Sarunis. Na ni ngoragwo Kibo. Ngorutagira wira wa saruni. Na ni trainaga bado. Na ngagatha Ngai. Na makiria mogo ni ndungataga Ngai ndi muhonoku. Na ngamugatha muno. Ni thengio muno ni gutwe ihinda ringi. Thank you. Ya guka uku kwambararia Ngai na kugana mawiko make. Amina. Kibo kuruka uguo. Wakinya Kibo. Yegonye. Thika Road. Hare hakuhi na thibitari ya MTM. Ndamiona. Ni ukona bana yakwa nene muno i hau. Haiya. Yandikitwo Purity Sarunis Training and Cosmetology. Ugathondeka andu no kama train. Wega. Ugo muciari urenda kuruta mwana wake. Adehere. Akurehere. Hau Kibo. Hau Kibo. Ni hongora. One gibao giandikitwo Purity Sarunis Training and Cosmetology. Ikira hau. Karibuni sana. Haya my brother. Yes. Witagwo atia turirikanie ritwa? Njitagwo David Kims. Mitambo-inĩ yothe. Na ngakena nĩ tondũ wa second touch. Tukite kuhutia ria keri. Sure. Na mumandiko ma Ngai thĩinĩ wa Psalms 34 makangenia makĩnjĩra ati nĩ ngũgoca Ngai na kĩrĩa gĩothe ndĩrĩ nakĩo. Ndĩ ruo-inĩ nĩ ngũmũgoca. Ndĩ gĩkeno-inĩ nĩ ngũmũgoca nĩ tondũ harĩ he no ingĩũrĩra. Wow. Yes. Pia Hirothu gũkũ hana ũguo moto sana. Rĩu mũthenya wa Sunday ceraga ona ni njeraga ũguo ngaingĩra ngathoma kũu ngarathimwo tondũ kũndũ kũu nĩ gũkorwo kwĩna Ngai mũingĩ mũno. Anĩkĩrona kwĩna timu nyingĩ, kwĩna timu ya mbere ya inithia, ya kerĩ rĩu ningĩ, ya gatatũ tũreka tũigue ya kerĩ nayo moto nĩgetha Sunday akorwo ndũgagĩthiĩ handũ warahũke ũthiĩ kũrĩa Pia Hirothu kũrĩa Ruiru nake nyina wao rĩ oke akĩrĩkĩrĩrie na kiugo kĩrĩa Ngai witũ amũhete mũthenya wa ũmũthĩ kama kawaida ndagĩka citigarĩte ingĩ nĩgetha mũhotani ũngĩ amũkĩre mbeca na ndikiũĩ kana twatigirira mũhotani ũcio ũngĩ wa kerĩ wa mbere rĩtwa rĩa koguo sawa mũndũ gwĩtwo Daudi ũkorora hau wa kerĩ nĩ wocio nake nĩ agwethanwo nake tũrahihinya *671# hihinya mũhotani wa mbere nĩ ekĩrĩrwo mbeca rĩu no wa kerĩ tũrethana nake na box nĩ 6 na oho ũguo nĩ kuga box imwe nĩ yathiĩ ndatigia 5 na kwĩna hotani megũkinya 10 o mũndũ bonathi box akĩrĩ cigana bonathi nĩ andũ 10 o mũndũ ekĩrĩrwo mbeca gũkũ gwa Kameme TV mũthĩki wa rũrĩrĩ hatarĩ nganja njoke ngwĩre oro rĩngĩ we wĩ hau ũguo na wĩna thimũ yaku na nĩ wendete Martin wa Janet na nĩ wendete tabarĩra ĩno ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka no go support ministry yakwa niĩ Martin wa Janet na go support ministry no ri nigetha utuike shabiki nigetha twatukana naye hau barabara kanja nie ndi shabiki yaku na ni ngwendete muno no kwi register na gwikira rwimbo ruru na muthenya wa mweri 13 goka haria Ruiru no kangeithia Ruiru Stadium
ukuhinya thimo yaku star 811 star 49 hash ni kwenda uthie thini wa thimo yaku hinye star 811 star 49 hash rwimbo rwitagwo Ngai ni wanduire mwaririria ruingire hau chibi arata kuma kuhurire maiguage rukeina nigetha thimo yaku itige kwamba tu ikagambaga rwimbo rwa Martin wa Janet tondu ukinyendete na ni ngwendete mwerekera wakwa monererie tuingire kigoco kia nyimbo cigana 4 na kamiringire ya pakio ya kunyinaga na rwimbo Chitagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo Ngai ni wanduire mwaririria no ruingire thimu-ini yaku arata kuma kuhurira makaigua rukeina thiini wa thimu-ini yaku toya thimu yaku thaa ici uhihinye star 811 star 49 hash oya thimu yaku hihinye star 811 star 49 hash Ngai ndukanareke ngaconoka star 811 star 49 hash wikira rwimbo ruu hatiri kindu urarihio oronaki tamaka no ku support ministry yakwa ni Martin wa Janet tondu mundu uri ukundanagia tumai onake ni agakundio tumai we shabiki wakwa ndwe thimu yaku hihinye star 811 star 49 hash Asante sana guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri uguo niguo reka urahinya star 811 star 49 hash hatari gute ihinda tende sasa my brother Ngai matuine kwena Ngai kwena Ngai matuine kwena Ngai haleluya kwena Ngai matuine kwena Ngai ni kwena Ngai matuine kwena Ngai matuine kwena Ngai haleluya kwena Ngai matuine kwena Ngai matuine kwena Ngai luka Wekaga kwena Ngai matuine kwena Ngai haleluya kwena Ngai matuine kwena Ngai matuine kwena Ngai ni kwena Ngai wekaga kwena Ngai matuine kwena Ngai haleluya kwena Ngai matuine kwena Ngai matuine kwena Ngai ni Ngai wa matuine ne wambaralete ne wambaralete Ngai wa matuine ne wambaralete Onangomane oe ne wambaralete Ngai wa matuine ne wambaralete Ngai wa matuine ne wambaralete Ngai wa matuine ne wambaralete luka Onangorosito ne wambaralete metorere ito ne wambaralete Onangorosito ne wambaralete metorere ito ne wambaralete Ngai wa matuine ne wambaralete Ngai wa matuine ne wambaralete Ngai wa matuine
goconewe Ngai mwanene kugoconewe Haleluya nengoina kegoco Ndekerekereirie o Jehova Ucio nyonire ndĩ na ruo Ekĩra rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ Haleluya Haleluya nengoina kegoco Ndekerekereirie o Jehova Ucio nyonire ndĩ na ruo Ekĩra rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ Kuhoya ringi Ucio aonia nĩwe wanjĩra Oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware Haleluya nĩngũina kĩgoco Ndekerekereirie o Jehova Ucio nyonire ndĩ na ruo Ekĩra rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ Haleluya, haleluya nĩngũina kĩgoco Ndekerekereirie o Jehova Ucio nyonire ndĩ na ruo Ekĩra rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ Haleluya Rĩu no njuge o ta Daudi Ndarĩ mũnini rĩu ndĩ mũkũrũ Ndirĩ ndona mwĩhoki Jehova Atiganĩirio nĩ ũcio mũmbũthi Haleluya nĩngũina kĩgoco Ndekerekereirie o Jehova Ucio nyonire ndĩ na ruo Ekĩra rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ Haleluya, haleluya nĩngũina kĩgoco Ndekerekereirie o Jehova Ucio nyonire ndĩ na ruo Ekĩra rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ Cheza hapa sasa Hapo Cheza Haya Hapa Yamaga ikũmi gĩekwo kwa Farao Bana wakĩororoia ngoro yake Akiuga andũ acio nĩmarekwo mathiĩ magatungate Ngai wao Ĩni kĩama ikũmi gĩekwo kwa Farao Bana wakĩororoia ngoro yake Akiuga andũ acio nĩmarekwo mathiĩ magatungate Ngai wao Na ithuĩ natwo twagũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ Tũgũthiĩ mwana indo citũ ciothe Tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ Na tũtikũmũtungata twĩ ngombo Luka, Luka, Luka Ngai nĩamometie ngoro kwa ihinda O nginya gĩkuũ kĩa marigithathi Okĩraihũirwo nĩ kĩmako kĩingĩa Kĩmera thiĩi na mũtũhoere Ngai nĩamometie ngoro kwa ihinda Okĩraihũirwo nĩ kĩmako kĩingĩa Kĩmera thiĩi na mũtũhoere Na ithuĩ natwo twagũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ Tũgũthiĩ mwana indo citũ ciothe Tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ Na tũtikũmũtungata twĩ ngombo natwo twagũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ Tũgũthiĩ mwana indo citũ ciothe Tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ Na tũtikũmũtungata twĩ ngombo Haleluya
Pita sasa wewe. Asante sana. Weka hapo Daudi. Njohe kiria murenda ndikopa kurekera ikigoco githii uguo ringi ndona giguthii na ndona ura muramiss ndungata ya Ngai na tondu ndikwenda kuhitia riu nyie ndaguthii mena ire njigananeirie na ndirona uria murakinjira haha uguo cia kawaru mukanjira tuendelee na kigoco tuendelee na kiugo riu no niguo ngwika ni kugayania nigetha wikare hau kinya thaa 7 thengi mundu gwitwo Maina Karis Kariuki kaja ukotuni sana na we murathime mundu gwitwo Paulo Mureithi asante sana ajira leo hakuna kulala thank you very much na Ngai murathime kinya nyumugire cia kawaru ni aingi muno mundu gwitwo thank you mheshimiwa Ben Githae na kupenda sana my brother thank you very much Pastor Ann Lawrence thank you very much urajira kigoco kiu ni kiagira muno na niwetereire kuigwa your sister ni horo riku enaguo mundu gwitwo Daudi wene asante sana ucio ni muini twendete bururi wa Kenya andu ni ikinya Mr Fresh ugo cio akoragwo ari muini na gakinjira Martin wa Janet gutiri guthengerera riu ni hindi ndirona ni thaa 5 irorete na nuthu tukuigwa ndungata ya Ngai no mbere ya ndungata ya Ngai gutengeria haria thimu-ini yaku gukuria atiriri ni wikirite skiza ya Martin wa Janet ndio hinye *811*49 hash wiki ugo na ihenya ni nani Martin wa Janet nyamukire message yo haha na gwikira rwimbo ru akiritu watu tuigire kuigwa ndungata ya Ngai igithindwo nduire mwaririria bakioya kunyinaga na rwimbo Kaiduka na reke gaconoka turiririka na yendurinya titagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo Ngai ni wa nduire mwaririria no ruingire thimu-ini yaku arata aku makuhurira makaigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku toya thimu yaku thaa ici uhihinye *811*4